Uhoro wa mwana wa Kahii. Ucio ndigatiga kwaria. Na ndigatiga kunyitirira. Boys muko. Na niwe boy child kuma kwe maitu. Kuma riria wenda ya maitu wanyu nginya riria ugakua we no Kahii gake. Kwa hivyo hata hawa wako hapa ni my boy children. And I'm going to work the way I've been working this far. We have had an rehabilitation of 1,200. Those are the ones that were inpatient. Aria tuoete tukaigeria rehabilitation magatangikirwo psychosocial spiritual. My bishop. Ciana ciokire cinyuite ndawa miaka 18 miaka 23 na maraumire na maragraduate. Ongethie mutandao-ini ni ukuona in Mombasa we were able to get 66 graduated. Na ando moigaga ti possible. Ando moigaga ciana ici tingetiga. No oria marenda riria ngoretwo nao mendaga kwendwo tu. Na kumariria wega na kumonia mena kiene. Oh, parents, please take care of my children. The boy child is a seed carrier. There is no way you can have a land, you prepare it nicely, and then you don't have the seed to plant. It is the same way. If you are going to have, like my bishop, your girl children, okay, marore wega, umathomithie, then mage muthuri. A nation cannot progress. The future is planted in the boy child. And we must respect that. And that is the divine order. Male and female created he God. Ogo, we are going to continue to do the programs. I also do for the widows, the orphans, and the people with disabilities. That's the work I do. And I love it. Poor people. If we don't have political power, we will go to the street and ask President William Samoei Ruto to jail the police that are killing us. But if we organize ourselves and take political power, we'll jail them ourselves. This is good revenge. Now we are asking. I understand some people are saying Gen Z was nothing. Our sons and daughters, 70 of them, were murdered by this regime. They were murdered by this regime. The future of young people was stolen because young people were murdered by this regime. These young people could be your child. These young people could be your brother. These young people that were murdered by the police, we must give them dignity. Comrade, just like Dedan Kimathi, just like Baby Pendo, just like every person, the poor people that have died, the only way to give them dignity is to make sure that we take political power. And those people who oversight death must be punished, comrades. Must be punished, comrades. This flag that you see here, the red flag shows the color of the blood of the martyrs. Those people who come every day, they have nothing to lose. Even if you support ODM, you support Jubilee, you support the Communist Party of Kenya, we are saying that this temporary peace that has been brought in Kenya is temporary peace for the rich and not the poor people. Exactly. Comrades, what I'm trying to say is this, that if you are home, you left home to come to this bunge without food, there is no peace in that house. If you left home, comrades, and you leave a sick child, a sick mother, and people are calling you home to contribute for a funeral, there is no peace, comrades. So what we are saying that this ini peace ya matapeli kuipa Kenya. Hata sisi tunarudi street. We want to go back to the streets, comrades. Because this peace is for big businessmen to make billions on behalf of the poor people. So what we are saying, murder revenge, we must not revenge
tribally. People are talking about tribes. Tribes is a tool to divide the poor people. Exactly, that is the point. In fact, I could tell you, in Kikuyu community, we had Jomo Kenyatta. In Kikuyu community, we had Kibaki. In Kikuyu community, we had Uhuru Kenyatta. But the majority of the Kikuyu people remain poor and landless. If you go to Taita Taveta, who are those quarters? They are Kikuyus. Who are those people who are being murdered in Peketoni? Are Kikuyus. Who are those people? Because every time Jomo Kenyatta stole land, he made... Ithuĩ nĩ tũbana akui a mbũnda twĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa barabara ĩno kwaca kwaura tũtibotaga kumĩra tũtũraga tũgwĩthagia athii na mathĩna maingĩ alafu tũkoria ona nĩ twatiganĩrue nĩ MP witũ gũkũ ona ndakinyaga amenye mathĩna arĩa me kũndũ gũkũ Ngai angĩteithia mũrindũko tũkagĩa MP no tũtetheke nĩ ũndũ ithuĩ nĩ katũtiganagĩrua andũ mathiaga o ya Mwea na kũrĩa kũngĩ no gũkũ no katũtiganagĩrua tũngĩrora ta kando ngurĩra kwa MP kũu nĩ kũthondeke kũu rami nĩ sawa no gũkũ mũrindũko nĩ ũndũ gwatuĩkĩte Mwea nĩ gũtinanua tũtianathondekerwa rĩu nĩ tũkũria mĩrĩ maingĩ ona akorwa no kaũndũ kanini agĩtwĩkĩre barabara ĩno na tũboe ndambĩri witũ onake atutethererio bandu rĩu mbeca kuna mbeca nyingĩ mũno na tũkĩrora nĩ ũndũ mbeca ta ira iratwaragwa marabakagwo nacio nĩ kamangira kia tũbeca ta tũu matũthondekere kũndũ ta gũkũ matũbinga metho ũndũ mbeca nĩ nyingĩ tũrigwe mbeca no kairabũthĩrwo maũndũ-inĩ mangĩ na nĩ maũndũ mataratũteithia to bana wa Njikũ ithuĩ tũratũra mangaranji so kũ magũrũ na kũgwĩthia athii rĩu tũna thĩna mũingĩ mũno nĩ tũrorerwo barabara ĩno kuma VI kũthi Kĩmbĩmbĩ nĩ kũthũku ũmũthĩ tũkĩte kwambĩrĩria mũradi ũyũ witũ wa borehole na mũradi ũyũ nĩ tuge nĩ twĩna gĩkeno kĩnene mũno handũ-inĩ ha bodi na all the stakeholders tũkĩambĩrĩria mũradi ũyũ nĩ gũteithia mũno cukuru ũyũ wa Kĩrũgũya Boys tondũ nĩ gũtũteithĩrĩria wa mbere tũhote kwĩrũgamĩrĩra maũndũ makonainie na mabata maitũ ma maĩ nĩ tũkũhota ningĩ kũnyihanyihia biru citũ cia maĩ tondũ nĩ cikoragwo ciĩ biru nene mũno cia maĩ nĩ cikũnyiha na ningĩ nĩ tũkũhota kũgĩa na cukuru ĩthere tondũ tũgĩte na maĩ arutwo aitũ nĩ mekũhota kũgĩa na maĩ maingĩ ma kũhota gwĩthamba kũhũra nguo ciao maĩ ma nĩ megũtũteithia mũno kinya ũhoro-inĩ wa kũrĩma nĩ tũrĩmaga gũkũ cukuru twĩna ng'ombe twĩna ngũrũwe na twĩna mũgũnda mũnene no nĩ tũremagwo nĩ kũgĩa na ũrĩmi ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ wa kwaga maĩ koguo tuonete maĩ rĩu nĩ megũtũteithia mũno na nĩ tũramenya maĩ macio nĩ megũtũma kinya fees ya cukuru ikũrũke thĩ tondũ nĩ tũkũhota kũgĩa na irio nyingĩ na tũhote kũhũthahũthia mũrigo harĩ aciari arĩa marehaga ciana ũyũ thĩinĩ wa cukuru wa Kĩrũgũya Boys. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho mũno kũrĩ mheshimiwa wa Kirinyaga Central Gacoki Gĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na njĩra nene agoka ageciria horo wa cukuru ĩno na cukuru ĩno ĩna ciana kuma all the counties in Kenya they are represented in this school koguo mheshimiwa nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩciria na njĩra ĩyo yothe na gũtũrehera mũradi ũyũ na nĩ tũgũkũhakikishĩra atĩ ona ithuĩ Kĩrũgũya Boys nĩ gũthiĩ na mbere wega na nĩ gũtuĩka the sub county 1 and the county 1 nĩ ũndũ wa maendeleo marĩa tũrona thĩinĩ wa ũtongoria wa rĩngĩ ũgakora nĩ ũmũtigire mũciĩ wĩta mũciari wathi gwetha ũboco wake wa mũthenya na wamũtiga kũu rĩngĩ ndũnamũtiga moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ ũngĩmũtĩkĩra kĩa na rĩngĩ magatĩkĩrwo advantage ta kũnyithwo kĩa hinya na maũndũ mangĩ no mwana ta ũyũ kĩhoto gĩake nĩ kĩaga tondũ ndehota kwĩyaria ũrĩa ekirwo agoka mũkahithĩrĩra case ta icio ngĩakora kinya ciana ta icio nĩ cikuire unwanted pregnancies na nĩ challenge kunya gwĩ ciana icio kũhota kurera mwana ũcio koguo mũno ũcio agakorwo ena thĩna mũingĩ 10 to 12 years me foundation level 3 na the other from 11 to
24 me thiini wa kirathi gitagwo pre-vocational level. Maundu maria tukoragwo tugiteithĩrĩria ciana citu kana maundu maria tukoragwo tugika ni makumateithia nigetha matuike independent thiini wa muturire wao. Kirathi kiria gikoragwo kina maundu maria mangihota guteithĩrĩria ciana muno ni kirathi twitaga kia pre-vocational level, na nikio tumateithagia uhoro wigie urimi, uhoro wigie beadwork, salon na maundu mangi mangihota kumateithia ta andu nigetha mahote gwitikirika thiini wa society. Ta thirikari we are doing our best to make sure ni tura support ciana ici na andu aria angeitu othe are special needs, but ni tui as a government ni tukuongerera ngana ni tuko tukendereria horo wa kuongerera kigena gitumire tondu kigena kiria gikuo at the moment gitira igana ni tukunidi as we go through the budget tuongerere kigena nigetha tuhote guteithia ciana citu na andu othe mena special needs nigetha mahote gukorwo magiteithika tumahuthirie muturire wao gitumire tondu they could be physically disabled but spiritually they are not disabled. Okay, haha jike introduction. Riu intro my dad, mamu wapi? Riu acio ndio maji alide na nitho. That is Aheire. Hawa ni wazee rafiki yangu. Niko na timu na waambiaga nyinyi. Thank you, DJ. Asante sana. How are you, Mr. Muge? Let me take this opportunity to say thank you to Steve. Simame. Tunatafuta kati ya milioni 5 na milioni 6 ili tuweze kununua basi ambayo at least iko disability friendly, na tunaalika wazazi ambao wako na watoto nyumbani ambao wako na ulemavu, usifiche mtoto wako, kwa sababu ukimficha basi utakuwa unaendelea kuumia moyoni mwako, na ukimficha pia utakuwa umefungwa, utakuwa na muda wa kwenda kufanya kibarua, na sio vizuri hasa pia kwa mtoto. Tunaalika wazazi, msije mkaona haya ya kutoa watoto wenu na kuwapeleka katika senta mbalimbali, hasa kwa senta ambazo zinahudumia watoto wa aina hiyo, kama hiyo Donalina Center Kafurugi. Tuko pia na senta nyingine ambayo iko upande wa Kajiado. Mayukie ciana ici ore ihana, they are differently abled, na ciothe ni ciana utairingie, ni tondu rimwe ni tucemanagia na challenges hĩndĩ ĩrĩa tũramarera. Ukona rĩngĩ rĩrĩa wĩna kũbara nake umukuĩte mwana wa 10 years, ukona rĩngĩ andũ nĩ marakũ discriminate, no twende kũria andũ mamaiyũkie nigetha ona mĩtũrĩre yawe hũthe
no na ithuĩ tukaigua tuiganĩire tukaigua tu embraced ni the community